Mwamukeri magongo na mandwairo Ngayuri mbere Reu ni dikere nawe kidethana na baby top weekend thimo. Reu le gugekate atigo gukiroka. Kizangire no gotwehoro. Yes, thank you very much. Muthikiri, how are you today? Muthikiri, much welcome. Netwako nyitoga ni muthikiri hari ore. O kenegetha tucanjamuka one by one. Kwa ajili ya thaici tuthie kinya muganja king. Yes. Leo gwetu andra Mr. Kabwe. Otire. Utafanya kazi yake. Nikaenda mu misi. Muno. Othio kamwethe. No tikwajia kutindo kigamba haha. Sababu tutero kula ile. How are you? I'm very How was the weekend? How did you go? Very nice. Here and there. Thiko icire. Niwe ndireka kindu githawo mazoezi. Yes. Ini. Ndureka mazoezi niki? Kwenyera niguo hinguke githuri. Watu. Kirari kihinganu. Kira hingikanete. Bas. Tigotinia kilo ni ciakwa. Bas. Leu weke atiriri. Ugitengera oguo ri. Etagwo pi. Ugatengera. Uka pleasant. Nona moko oguo. Press up. Uka pleasant reke guanie. Avega kogwa goko. Tugukewera goko. Ni atako pleasant. Na pleasant yo ngeziwa gwika. Ndoyekere handu hena andu. Niguo wabacari. Hatikaye mundu guthekerera kana gukuraga ngoro. Yes. Tarudoda weka press up kire peke yake. Wagwa. Agasato gotigeti hani. Now. Othende oyo. Wale kiwe ko guori. No ndwa githurire. Turaugete atiriri. Tudimo guo. No tudimu. Tugari kiugo hoteba. Ni ndu wa maniro na gwika atia. Kauke. Kauke uguo. Ukagambia nywi. Ugekera hero ekero gakoroga na mai mahiu. Ukagambia nywi. Ugacoka kindiria mucie. Stay at home tafadhali. Ucio coko ngono nginya umireri. Ukenyua barakoa. Wale no muhaka turi matha. Wale ke kwenyua barakoa ri. Ugacoka haria moko-ini. Ugaikara gwithambaga mo. Gwithamba. Hindi yo turari uguo ri. Wina sanitizer muhuko. Ugathi ukiribarifa uguo. Urikiriga uguo. Ugacoka wona mundu okite na gakundi. Ati ni ngota ri. Ukehera gakahituka. Ado batiga kuhutania. Tondo ngota eno ri. Kingi kia virus kana bacteria oyo. Ina giko. Thaga thutha wa guoko. Koguo hatire shortcuts. Naruona tona tokiru ki jams icio. Egi uria tone nyonete andu maigana ona. Nyonete andu maigana ona. Agatua ndukire mundu agagasibu. Koguo ndakwihoya. Otiga tigo kihutania ndu ati ni ngota na ndu. Ikigokora ni kiega. Tiga nakio ni giaki. Andu makahutania. Ona ni giaki kigokora. Mundu ni aiganire otakuri no tene uria mekaga. Yes, ona mundu kuri mekaga uguo. Mundu tigarete okigota no andaro na Martin wa Janet. Aya ange maiga guiganira. Martin wa Janet na andaro. No magire gwika atia? Kwigitira tiguoya. Aya ange otheri ni kuiganira iganira. Reke twegitire. Tondu murimu ni uri matharau. Murimu ni uri matharau. Ungira maundu maria mothe turerwo twegitire ri ni horo wa wikara turi atheru. Kabaguo. Koguo murimu woka wonire twina giko. Niguo gutwika twithambage moko. Na nowe kuringana na thuthuria wa ugima wa mwiri kuronekana ati thutha wa andu kwambiriria gwithamba moko. Yes. Ona homa ya kawaida na mirimu ingi ni koretwo ethe muno. Yes. Koguo giko ni gicangagira muno. Akina kurio ni nda. Citironeka. Urauga mundu ni ariro ni nda kumbe ni gutangara tangire indo na gutanga mundu ungi. Kurio ni nda gutire. Kehuti kiu bas utidoge athimura tora thama uri urathimura mburi ikora undu wanjauga wathimura na nditi haya tatiga uthikire mwathimura ucio nduri kuo mundu ngone athimura ri athimura rimwe hatio no tene ni ta muthungu excuse me riu niguo hana no tene ni undu wa jams ri irakoragwo kuo waigua mundu agamba he Hatio! Okona ngoko cimekete ithiete na kuria na mburi. Harorokete ithiete na kuria.
ciaciretie nĩ gũthũka gwathuka kwĩgitĩra tiguoya thogo no weekend thogo no ipasi tũtigatindĩke twaga mũno weekend kũrataria atĩa weekend rĩ na nĩũramenya rĩu gũtirĩ gũthiĩ kanitha gũtirĩ gũthiĩ kanitha mĩcemanio gũtirĩ mĩcemanio gũtirĩ gũthiĩ kanitha andũ kanitha marathoma nyamũ ĩtagwo online live nĩ ndaigua agĩtwo ũguo na maũndũ maya mothe nĩ kwĩgita nĩguo ndũgakorwo ũkĩgwatio mũrimũ wa COVID-19 Pastor Mũkora nĩ tũramuonaga kĩrĩa live ĩyo ĩtagwo online ithuĩ twĩ mũciĩ no nake handũ ha gũthiĩ kanitha rĩ ararutagĩra wĩra ũcio mũciĩ handũ hathi kanitha tondũ live nĩretĩkĩrio andũ igana ũna nĩguo matabarĩre ũhoro ũcio andũ ana atano no rĩu ũyũ Pastor Mũkora rĩ handũ hathi kanitha-inĩ rĩ ũyũ live nĩguo tũmuone rĩ araikarire kĩ ndanathiĩ Vuvuzela Ministry arathiĩ online egwake mũciĩ na no wega we no rĩu nake rĩ nĩ arariganagĩrwo arĩ onira online ukauga ugite gutire mundu wari mugi we uranjendorera gutire mundu wari mugi ta kuherethu agiciria tere teria kombe kiu hau iyo ni ng'ombe ingira mugunda akaguthuka akariganirwo ni twiro igano nĩ twĩroreire tukamba tukamwaga ndagira mutumia thiarore hindi yo gathimo karĩa tũrahũthĩra rĩ kamũrĩkĩte thuburia acoka rĩ akoria tumaha we wawi akanyita gathimo anyita gathimo rĩ aga rĩu gakarorio harĩa arĩ rĩu mũkamuona wega akahunjia haleluya ũrĩa kũneta gathimo tondũ nĩ mũtumia wake rĩ agathiĩ gũteng'ũra iria anyitĩte gathimo atĩa na mũrĩ live tũrĩ live ũkona iria rĩa gĩtherũ kana rĩkũ itĩka rĩraitĩka anyitĩte gathimo ũguo akaigĩra handũ harĩkũ kĩhunjio gĩathira rĩ ndaririkanire kweheria mutumia wake rĩ akihura nguo cia mwana cia mathugumo no mũrona na ithuĩ tũtiramenya toka nĩ aracoka rĩ mũrĩ live arahuria nguo cia mwana cia mathugumo aranika ogakĩagwo aroya mbembe araikĩria ngũkũ arona to kwĩna kariũa rĩ akome hau nja arakoma hau nja wĩthiĩ twĩroreire pastor kana mutumia ndĩ no rarĩ na gathimo harĩa rakaire ndamenya nĩ karamuoya kaĩ tũraumire live mahunjio live mutumia wa Pastor Mũkora okĩrai no matiranenanagia aca matiranenanagia pastor etop no onaga magũrũ ma Pastor Mũkora mahĩtũkĩire hau ũguo na tũrarigwo atĩrĩ ekĩrire kobokobo rĩ koguo ũgĩtungata ũrĩa kwagĩrĩire thiĩ kũrĩa kĩgongona-inĩ ndĩrorio ngwĩciria arecirĩria nĩ mekũrio aca andũ atatũ ana atano rĩ matakĩrĩ na problem nĩgetha andũ makamũkĩra ngathoro hamwe na ũtungatĩri ũrĩa wĩho na oro hamwe na mahunjio live rũcinĩ Pastor Mũkora tunakupenda sana rũcinĩ ũtukũ rĩu haca ũtukũ hoi mwarĩkia live rĩu gũgĩkĩa ũtukũ gĩkĩa rĩu hwainĩ ũcio kumbe kũrĩ andũ macereirwo nĩ rĩrĩ nĩ kabiũ haya thuguno-inĩ Nyandarua kana ĩ Naikuru ndũgũcoka ũgũcoka koguo ĩ zoned nĩ ta rĩrĩ ona ti ithano handũ hayo ĩika ĩyo ndĩũragia ĩyo na ti ta gũkũ kabiũ yanyu nĩ ya thaa cigana yanyu yambagia thaa cigana basi itu yanjagia thinacara igathira andũ angĩ maraumĩte na kũrĩa gũgwĩtwo Bungoma haya marona mekũnyitwo nĩ kabiũ ya Nairobi marona maingĩre mararĩrĩre kũ mararĩrĩre thũgũnũi mararĩrĩre thũgũnũi makaroka mathi na mbere na thabarĩ athuriana Wafula Dismas
Lushuma Onesimus Maguoli Machele Omnyinyi Livingstone Omnyinyi Livingstone re omnyinyi re Nendo ya abe pukuluka na ne baricio ne baricio na marona hando hamathi maka Nairobi mathie magatengerio te ni macereirwo ri mararire haria marona hakuye guku thugunui one marakiingira na we ithe to nginya ciamania to amenya uria mangiteithika eni chairman wa kiama kia ng'ombe me kurara ku mukawa-ini kamukawa kau getagwo kuhitukira manyitithanie metha kana cia kunyitania to meitha ikoragwo cirĩ inya metha cia mukawa ucio mundu akome metha-ini yake riu ndu a social distance ndora ndiramakaga riri to ni ndirarutire watho marare kuu tutigakore metiranitie na mandathi ndwe metha ni nyumu tabio Rocine gokira guo ni thimu nguhuragirwo ageni aria kwenda ugire marare kuu hana ta ciamani ri ni mararia tutirarega no tutina moria atiriri hihi ni mukurite kindu irio ciothe cia mukawa-ini ucio no manyare pukuru matirero kurare cai birika ithatu Mandathi 64 ucuru ndo athuriana boga rurinja rumwe ngima ya mitwiri Shafashi 27 heo budget haja ya meka indo iria ciothe cireirwo niguo mokire mathie ndo maraugire atire thabaria maumete ri kaba macirage undu ungi macirage maria hunu uko ni mpari nani riu ndamera atiriri inyue handu haha ri mai na mirigo yao inyue ni gutahwo mugutahwo ni undu wa kure indo cia ogoti uguo mwandikwo guku thiku ciganona chonga viazi mandikwo thiku ithatu kumbe haha ri magiko mai na mirigo na mabagi na marigo me bagi ni muthemba wa kiria kibunda ni kia muno gikuraga na kuu muno aya ni ndakiona kiu na nguku inya nguku inya ndamenya ciroka muiro ciritwo ri nguku ici marokire nacio ri nicio tukwamba gwika atia cietagwo ingo yes twambe turie nguku imwe kana igire itherukio hau uguo tugetua cira ri ithuĩ ta athuri ri tukorwo ndai njega ndauga mai mahagirwo nguku ondabia kuhuta nguku kake ndigicogo kiega muno gicogo gicomorete rwara uguo kiraga mafutufute kiega muno na gigikoga ri nikiurite mimero ura gicogo kiega ukauga gigi tone gua gikuga ri ethagwo kienyeji original ndauga giki gicogo nikio kiambuge kwamba gwika atia ikwamba kurikio hari mai matheruka nigetha kiambere nie ngioka na guku ri macirage nie ndite kanyamu nyita gicogo ihenya ndakiringa na kuguru guku ndakinya mathagu uyu ngiri ndakinya hamwe na kuguru ndanyita mutwe githie gutinia ngingo guo ri ira mundu gaka gatirare kaona wekenere gatikureo gaka mundu ka ngatheti person ndakera matharu ni mathiete ni nguthoma ngatheti na thie kuria ndirathie ndakuga rehetha ngatheti ono ngo nguthoma kamweri hatira thina no ni de confused yo mothe gatagati ka nguku na muthikiriria ri no ndijoherwo tau muthikiria to ni Irene Rokori no muringithania na nguku muthikiria wa canja muka no muringithania na nguku tau ara hiyoke nie kama ngatheti ino page 1 haha mbere yandikitwo please ono ngome kunywa ikai reke magure tugukwa ni ng'aragu endia airabu kwihoya thirikari
kwa 18 cap 4 hakandikwo wega o makandika cũthĩrĩria arĩa manyuaga nĩ megũkua nĩ ndigana yũkana thutha ihenya agũkunda nĩ akunde hatirĩ ũndũ ũngĩ agatubia nengerwo mbiringa yũkana haha thutha vijana toka hapo very dirty go atangathi a station ya Homeboys ri kuingatithio kuma wĩra-inĩ nĩ gũtangatha gũnĩ